ona kire ongieka ri tha ici ri kire ongieka tha ici ri kuingira TikTok live eni kuingira live twekirwo muruthi tha ici ya tumenye atiriri muruthi ucio ri ni utakiriwo ndungimenya uria kuruta atiguo no nginya twikirirwo muruthi nigetha njigua ati uguo njigua ni 50 na ningi kuigua njigua ati uka bau muruthi ucio tutiekerirwo no kigambe ona gawature maundu kuruta oneta kuripathia ripasi Atha no ambe ogambe tumenya kwi muruthi koguo we maita mari utonyete ri urekirwo muruthi ndi ndirekirirwo okay uhoro ucio ni uhoro wa ndigithia na ni uhoro mwega ni ndiro uhoro ucio ndo uhoro wa lion ndi uhoro wa lion ni gutonya ri riu andu aria uigua maturaga nyamu iyo ri live icio ri cia TikTok ri iyo ni the eyes on the prize yes iyo ni the prize na muruthi ugikirwo ni mukenya to kure nginya mundu ungi wiho eta wate ya stage uria wikagirira andu etagwo he mundu wekagirira andu hiothe gukuo na ndamenyeka mugikuyu anonymous mundu utoikaine tu mundu agagwikira na ndaugaga ni ngania stage tukingire tugikirwo muruthi umwe we ndu uria urutagwo riu no nginya ukorwo na account ya PayPal ndona mbeca ciroka in dollars niguo hote riu ku withdraw no nginya ukorwo na account ya PayPal kumihingura akiri undu munene PayPal riu nigetha uruta muruthi ucio okay na mundu akuhe muruthi uguo niki hindi ureka ni ku nigetha uheo muruthi kumahe story unakaa tu hapo unapiga story ukama entertain riu no muingire live nyinyi wawili o mundu e mucie alafu mfanye match no igwa no tuingire o mundu e mucie ni ku invite live ine yakwa we twaranagiria hau no riu na ithe to nginya ukihurire mbere tondu wa Tiagoro nginya ukihurire mbere nigetha menya ni urathie live ukimenya atia we uma TikTok ndo ndurajerire Juma uguma mbere yakwa ndingiuma kuu nä guo ndä raiguä muhunjia akä andu horo wa cabi kuu rä u niä thiaga rä rä a itarä na maå ndå maingä rä ngathikangä rä ndiä ndamenya gwä kå ndå kå ngä gå thiagwo njå ä kuu ngoraga tå rå gano na andå kuu no ndiä haca na ndiä nä gå thiagwo wä na followers andå aigana ndiå aya itakä rä ndekä ra kä ndå TikTok process yako ni mrefu no niä ndiä ndekä ra kä ndå TikTok by the way niona ndiä ndekä ra kä ndå TikTok tondå ndiä kana nä ä kä ragwo ni rä u wanjie kå inaga kå u å guo njikä rio må rå thi kauikare safi nä mä tambo-inä ya kameme kau ka må ingä nä ngetwo mamsaimo ni na ningetwo kata tukihomoka andå nä må rå thi wa Judah. He is the lion of the Judah. Yes. And he is also the Lamb of God. Yeah, the Lamb of God. Gaturume kangai. Gaturume kangai na ninge no må rå thi wake waju now wone rä u å tiganu å rä kå å tiganu å cio atä ndiwe mugate wa muoyo na nowe ihiga riria inene riaregirwo ni aki ucio acio ati niwe gaturume ka ngai na niwe muruthi wa Judah huyo ni Kristo mwenyewe for you I'm telling you asante sana na ni mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ningetwo man Simon ni na ningetagwo kata tukihomoka ndio ndiraigwete wa gwetera horo wa Eronino na ndaigua igati nyamu ni guka gwikinyiria muico-ini wa mwaka kana guku mbere kidogo muico-ini wa mweri mauga mweri-ini wa kanana wa kenda ni mbura iria tugaga riu nene mbura nene biu nene yuraga consistently itegũtigithĩria na ngoria atiriri Mandonyis ndaiguĩte ũhoro ũcio ndimenyete tondu uhoro wigie kindu gitwa preparedness tiyo ndirakiuria riu tondu akorwo kabura karaurira thiko igire haha karaku andu akaigana ri
na kumarire gwatwikire ati thirikari yake ni yanyitana neno nene ri reke tuge ndi undu nyonete wikikite tondu ona ni kwari nereta gwe NMS and it really worked. But you know, for our government not even our government, I would say that Kenyans tukoragwo twi very reactive. Ithui tutikoragwo ati turi andu meharagiria mbere twetagiria situation giki atia kioneke tondu na tari ugithikiriria miario ri arario ikonoinie na mathukuru ri na uhoro wa migomo eno ri miario no ire aragio hindi ya thirikari ya Uhuru kwagomwo no yo nothing has happened. Uhoro ukonainie na miakire ya ginyona na miikarire thini wa dormitory cia mathukuru ni kuri ginya na policy document ya thondeketwo no gaikora ati aria maguo guthie guceka they no longer do it. Wanyita tondu riu bururi uyu ne bururi ukoragwo we funny. We would say that is a very funny country. Tondu ithui wira witu ne ati we are never prepared. Twetagirira undu wahanika niro tutengeraga no guo niguo gukoragwo na maundu mayoro na mathukuru taru thukuru iria kuratwika igometwo na igakorwo ciena micukacuku eno iho ne thukuru magana meri mainya country wide na kuratwika gatagate ka 50 kindu ni ikirikitie gugicokwo no no waigwa ne thukuru ikoretwo ukayuria atiri thino uyu ukoragwo wi hori ni kihonia wagire kuma ihinda riria tondu mahinda maitu ithuĩ tutiakĩgomaga rĩ ona kwagoma tutiacinaga rĩ rĩu gwakinyirie atĩ ũhoro wa gũcina mathukuru rĩ tondu matũrĩte macinĩtwo rĩ ciana citũ no iramacina rĩ thĩna ũyũ rĩ nĩ ũrĩ wacimbĩrwo wega kana no kiugo kĩrĩa kĩmwe tarĩu ndona CS wa gĩthomo aiga ciana nĩ iroka mweri 24 auga aciari tũikaranie na ciana ndĩ aramenya kana twĩna time ĩyo ya gũikarania na ciana tondu harĩ maũndũ marĩa mothe marathi na mbere ni atiriri kigo kire kirauma muco kuma mwena wa thirikari ni atiriri ati thina ni aciari ati ni magire kwariria ciana ciao. But you see agikorwo ni undu ukoretwo ugicokera ringi na ringi kihonia ri kiha thirikari na gukorwo etwirite atiriri ati thutha wa research ino neno twikite ri ndi tuonete the root cause ya maundu maya nino tondu menya thukuru icinagwo second term niguo iheaga migomo yonekaga second term kogwo ri there has to be something. First time kogwo aciari ni makorwo maritie na ciana na third time aciari ni maragia na ciana time iri aciari matakorwo maritie na ciana no second term thina uria twinaguo ni deeper tondu thirikari ni wikwa address muno maundu maya superficial no thina uria twinaguo is deeper na ni thina munene ona gukira uria andu mareciria tondu mathina maria mena ciana citu especially iria cia mathukuru-ini ndugeciria ati thina ati no ucio rona asa there are other underlying issues and problems iria iratuma tukinye hau wambe umenye ona he mundu waririe kiugo kiega muno na akiuga atiriri even our teachers are very much demoralized tondu tari tukwari horo ya mafiu katari aiko capitation ndiroka ri aikoro mwarimu ucio ena mathira guko akiri hari ndarihite hena ndeti agathuka mutweri ni gukorwo mundu utari demoralized kogwo mathina mamwe niko ndiriga they are deeper they run deeper ithio no kuona turona superficially na thirikari ihuthagia maundu na kuga ati aciari maririe ciana ciao taru maundu mamwe toiguire mathukuru uri uracinanirio na ciana ri gwatwikire ona kwina arimu moi katigwo ndaigwi ni gwatwika kwina arimu mambite kumenya uhoro ucio mbere no magitwika complacent ni undu wa hihi mathina maria ona momena mo tondu turaiguire gicunje kia 92% ya arimu matirahota kwirihira mathire mao katigwo turaiguire o arimu nyamu ya arimu no wera arutire iraiga mathina maria arimu mena kanjira atiriri kata twari uhoro wa mafiu etwarie o mafiu ono ngigua horo to cio ri na wina ruri rwa sako tarahota kuri hari wina ciana cia kwira guthumbura ri ukwamba gutindanira na macio ka kwamba gute ono ukiona tari jokes ukaga kwamba gutindanira ni ukwaga kwamba gutindanira ukona tari uria ciana tu nacio ni kwari iraria riu
thina ni atiriri arimu no matingihota kwaria tondu he mundu uria witagwo mumandiki no cio mumandiki nake ri ni muthirikari ungi ndangena kuigwa mwarimu agika atia agiteta ndakwenda kuigwa mwarimu akiaria nake mwarimu ndarenda kurora kawira gake tondu ona ririte na ria guthomithia umenye muico ni aroraga ni kindainukia ndena wira ningi wa ku protect nditiguo koguo ri amakaremwo ni kwaria you getting it so no kuro withina munene na twina thina munene even as a nation riu andu maraiga ciana citu ikoretwo igikobia aciari no urarega ndi mundu uregete no uregete kiuria ni atiriri aciari marebehave ugo marebehave ni undu wake that's the other question twakinyiria atia haha ati ni twagagia miaki mabarabara-ini ni tondu gwakinyire hau tondu ni kwagire njira ingi ya mwananchi wa kawaida kwiaria na iguo guthikiririo tariu ni urona kuria Nanyuki ni gutengerania every Tuesday na turaiguire na muthenya wa ira somebody died getiguo tondu andu acio ni magite guthikiririo thina wa mathukuru gucinwo ndi thina wa ukorwo we addressed twegakinya riu haha tukinyite no ti ukire hau ati ukire rucini rumwe ati uge ona thukuru ire igomete one is too many ona thukuru ire igomete aka ni a certain percentage ati iria nyingi cie thukuru ici ngi iragoma nithi na mbere kuoma yangi mahorerete thukuru. What is that? What kind of a leadership is that? No nginya ungiuria what kind of leadership is that? Ni kuona ati mundu ucio ni githuri arehura handu ha gwitikira ati let's get to the table like tuikare thi metha-ini twaranirie na thirikari no ikoragwo isawa muno uria wathukio twaragwo kungi ukamomoreo nini uria ari kuo ningi ni atwarirwo andu angi na riu njiguire ati solution iria CS yokire nayo ni yakuga ati tamu ciothe cigananio ati handu ha tamu tu ikoragwo na 12 weeks ati ikoragwo ati tamu ciothe ikoragwo na 9 weeks no ni tondu wa riri matirenda ku address the issue thina uria wiho tondu thina ti horo wa tamu tithiko that's not the problem ni metikire ku address the issues iria ciho na tikegerio muda kwendia kwenda nikegerio asa ciana icio no ireka kigerio na matura mekaga na igera ndio cituraga ciekagwo agatwithira wajikona kamenya guku tuturagio ni inegene alikuwa ya thuri nao kamondo akura atura kurukuru twimbiaka-ini ya nugu kaya ri yake tu yake ya gukuga thirikari ya Kiambu very important. First of all is a relationship between you and your creator, the deity yakuna ngai oginya ukorwo wi nayo utekumakania kana we wiciraga ikaraga kirima-ini kana ikaraga iguru kana o haria we wiciragia wanyita relationship wengi ona ni afata muno ri ni relationship yaku gatagati ka we na aria muikaranagia aria muturanagia you and the other human beings the relationship between you and your family the relationship between you and your children your wife and the larger family is also very important and the third one is the relationship between you and those other people and God you when I don't know ngai uria muriritaga atia muriritaga atia we na aria maguthiururukiirie tondu collectively no magucenjia na makugarure koguo ri na relationship yao na ngai ri nigetha niramata hari uria relationship yaku we na ngai ihana anyita na nikionaga ringi na ringi ungitonya thiini wa group for example you are in a group ya do ona tuge relationship yaku we na ngai ni urona ita isawa ucoke utuike ati ni watonya group inde tari tuge ta Kenya andu amakoragwo bunge irokuana urara makoragwo ki bunge na ndikoragwo na uru nao ni matua maria ringi matuaga matua makuhinyiriria Wanjiku
tari biro iria ciothe itwaragwo kou makahitukia mahitukitie matakuria Wanjiku igwika Wanjiku atia we relationship yaku na Ngai ri nĩ njega no tondu rĩngĩ nĩ ũrirwo ngundi anda nĩ ũndũ wao ri kana wakira ri ukona relationship yaku na Ngai ndĩreka atia inadidimia koguo nĩ harabatara we ucagure gatagati ka andu aria uriritaga nao tariu ungikorwo tuge for example mwendagia mbao kana uge we group ini ni uratonyire group ini andu aria mendagia mbao wanyita andu aria mekaga atia mendagia mbao andu aria mendagia mbao ri katari ti andu othe mendagia mbao straight forward asa ndio ka andu ramenya uguo kwi andu menjaga mititu kuria thiini kou thiini mako mwaine na andu aria metagwo foresters tiguo ukaigua mutito no wareirwo gika atia ugithira riu we relationship yaku irari njaga ri na ni watonya thiini wa group iyo ukaigua mundu aikwira atiriri we tiga komaga ni ngukuonia ki njira gukonia raini ukamuria hathiaga atia agaikwira hi guku ithuĩ twaragia na foresters maundu mageka atia makagira no raumite wiri leader etagwo leader ka Rayman leader uria ukomokora kanitha-ini haria mbere leader alikonaga hau athiagwo ni andu maikitie miaka mundu ta kawaya ndangĩqualify mundu ngatha kuya service ya PNP uguo qualify guthii hau onawe onanie ona hinya uikara haria hau nĩ ma mundu uria ũtangĩogorwo no anyita no rĩu angĩtuĩka atĩ kata twaria ũhoro wa mabiũ twaria ũhoro wa mabiũ rĩngĩ ngari yaku nĩ ĩrenda magũrũ ũgacemania na mũndũ agakwĩra he handũ ingĩkũrutĩra magũrũ ũkũrega nĩkĩ ũkaria atĩrĩrĩ mothe mana mothe na kumweri macio kwanza ni mega tondu we no gakumi ukamuria ora maruta ko ukamwira agakwira ni kura kwa NYS ati ni meru chua meru chua kwa jamale mabado ile igano beta ko gudia akagudia bacio mura akwira macio ni marakuonera na tondu mwithiini wa groove mweri it means tondu arakurutira kuria his relationship na kuria iguru is poor na riu ni acoka gutonyia hau na waingira mutego-ini ucio aitĩrĩria relationship yaku mai na Ngai mohanana nĩgaigua ndakwĩra atĩrĩrĩ relationship yaku wena mũkũmbi-rĩ no ĩkorwo ĩ sawa no anyita no ĩkorwo ĩ sawa relationship yaku na andũ-rĩ still no ĩkorwo ĩ sawa no gwakinya rĩu ningĩ nĩ harĩa turaya mwena wa hypotenuse ya Ngai ya andu tondu we sawa na andu mwaikara thi ni mukundanagira ni mwaragia maundu maingi ni muthianagira magongona mwi sawa mutietanagia mutirumanaga you are getting it but by the virtue of ukorwo ati acio riu relationship yao na Ngai is poor you might end up onawe yaku guthukia yaku guthukia totore wonaga andu aya mathondekagira Kenya nsifara especially barabara iria ithondekagwo ni Kenya cio enyewe tariu eka barabara karathondekirwo haria thutha wa Jacaranda karia uikagirira haha kiria haha etawate kwa mundu gwitwo King'ori wa Ndung'u kuria maziwa augerere thukuru wa KBA na thukuru wa kanitha wa PCA ya maziwa utuikanirio kana thutha ni karathondekirwo na tondu karari koru piu karathondekwo riu tha ici ri tondu ndingeraga hau rimwe ndiragatarire marima maria kenamo na gatinirite meri 6 ndigatarite marima maria kenamo kena kindu marima 17 nakagerete rimwe oya ndaiguire nginya ndagacoka ukagera ndagathondeketwo uka ino ihaha kiria ino twitaga ya Park Road guthio kwa nginya rona ndigara na ni tauni thiini ndui barabara icio ithondekagwo ni Kenya wanyita haya we ugoka ukaria we mundu twitaga aya metagwo engineers athirikari relationship yaku na Ngai tondu no ko ni ndu akiuma thukuru kana kuria wakiuma sawa ndi tiki ndi tiguo sawa ndi cojo
wagerekia gukari ugacemania na kanda na contractor uria relationship yake na Ngai ni very poor ona ndiri ho by the way reke tuge ndiri ho agakwira ukuonaga atia Rwakimwira he barabara ngi ndende thondeka uria yagiriire na gagaikura ni sawa nguthondeka ni sawa nguthondeka uria yagiriire ni sawa o kugetaga teini ugacemania na ungi iji ni ungi ukuhotera gukureke ngure nginya umie mbui weterera ati gukari ici cia musara ri ati ikauma thutha wa mwaka ukuhotera guku nginya umie mbui we riria ngombe iria cia wabici tu ukaurira mundu akamuria waigaga atia kora riu ri ndui wira uyu urakiugire tukirute uria kiagiriire no wakiona twakiruta wagiriire no ona wiki imwe na tutigikinyite ona gutiri handu tugithiete tondu riu ri umenye rami ogwo ekiritwo ni nyumu muno koguo ona macini yako ya kurenga ri anake makunjiraga ituite hiu inya ndukimenya uria gwika uria mwikaga we tucoke tuonane hwaini thaa igiri haria Kiambu Road ngoraria nitwaria riu ndakwira mahera mamwe ndungimahota kwenio ni andu ona wona mundu haria mbere mambo ingine inakuanga very hard ngumu sana especially andu uraruta ati wira na ni uramukira mbeca ti supermarket twari oro wa mbeca cia muingi wanyita tondu wika cia wa supermarket icio ni mbeca ciake cia mwene biashara turari horo wa mwira wa muingi aturarihwo na mbia cia muingi icio nicio riu na he handu uraciona uguo ikihitukagira ikega ko ndongethie wi muhonoki kuua na ndungihota ko relationship yaku ekuaga tene na thamirie gakua au te imagine ati we muhonoku na we thiini wa rika license ya Gabodi etawatha nyamu yo ni murorora mukeana akiria marua marika wewe sawa na Ngai waku we sawa ona arĩa angĩ magĩcenjia matakaya ona mũtumia ngwe gũkwĩra mũrume Ngai ũkue ũkarigagwo na andũ arĩa mũrutaga othe nao arĩa mũkona othe omeo nyũmba marabatia we no gũtogerwo mũratogererwo ũmwĩra mwathani agocwo egũkwĩra ũrume Ngai ũkue la oigirete ku na ungai muingi ona waheirwo wira ucio nikumenyeka uria wina ungai muingi na wona ukarora aria maheagwo gutiri mundu gona ungai ucio wenda kaha mundu relationship yake na Ngai ri akariukia auma bodi icio tondu uria tuonagira kuu Aithire toi we kundu ona ndiko igwa ndakwira relationship yaku no nginya irithuka especially nere ithukaga muno it is you and you are dating iyo ndi thukaga naturally baya ndi thukagio ndi relationship wenu wengi katagati gaku na andu katagati gaku na ki na andu na ukenda oguthie na mbere na ku maintain ino yaku na andu iyo ndiwe thukagia eno wengi gaikorwo yakirehe thina ugakiuga we Ngai ni urona ona ndungiatiga ici ndakuria no nginya ikurio ati ndakuria ni ikurio ingikiaga kuria ta no ikurio ndakwira tariu ati njiguage ati ati kana wiguage ati nie ndi haria mbere haria kiria andu acio metagwo ri leader ati wi muthuri wa kanitha elder reka ngũteithie ngwĩre okorwo kwĩ andũ makahĩa nĩ acio ũguo mũcetho ũgĩtuaga ndũcomoke ndume hau ũrakĩmenya ũrĩa wĩkaga no kona kĩgongona-inĩ kĩu ndwagĩrĩire ũtangĩgĩthiĩ kũhotha mbeca ũraiyire na nĩ ũramenya wega nĩ kũreherwo ũrareheirwo mbeca iria gũgũthiĩ kaũntĩ tondũ iragĩrĩirwo kũrĩhwo ĩtagwo atĩa nyamũ ici cia mĩako planning iragĩrĩirwo kũrĩhwo planning urera mundu ucio ni ndukamake ati unyonete guti mundu ungi ubata ne unjire site iha bata we nengera kiri uranengera na icio nicio we aria mbere okirite na cie muhuko na ni cia guko cia county no cie mondo corona tari horo wa itheru ti horo wa itheru iyo si mchezo na we hau uguo kigongona-ini ukirite uguo na ni uguthoma ithomo
no ge to hoere ciana ni getha ithi Sunday school na nwe wina sterilizer na uthambia microphone o mundu aria aro thai guthaka mathaka no neto umenye uko balance itafu ya kafunction kana karariku account wao kwaja baira mo ndo ke mahota baira mamwe tukelda no marute o marute tie la ngehota kana okorwa ati okorwa ne ko tuole tu amono ati we county engineer kana mundu hitukagia miako na ni welda kanitha no riri akindu githahu atiko ndugeti aza no kiriuka no kiriuka ndakwira nona maira ma uigwana ma muingi they are very dangerous. Yes, especially hado we directly involved. Yes, very dangerous. They have a bad reputation in the kingdom of God. Yes, a very bad reputation. Todo ugehota ora kimenya taru okowe nawe agawiki ni uramenya uri ureka riu uhoro cio gakurituhira muno no menye stress ino kaingi na kaingi one kiumana no wende guikara uguo no mutumia aku nake ndangireka tondu nake araikara kurukarukaga tariu mwire ati mweterere ati musara ati ariho niguo agathondeka njuiri okoro rume ngai okue ruma ngai okue haikio mundu uri na mutwe mwe ate uthia kumuhengana hoini uria wa ofisi gwatinda ukimwiraga ati he mundu gukite hau na ka briefcase ya garenda kwambatia gandu twamwira acoke wamwira ati we riu ndungihota kugera kona icio akaigua rwimbo ruria rwake Julia Kirimutani rukiira mutwe ukorire hau wabici muthi na uma na mbeca nyingi muno ndamwira ningiona aria magikwandika ri makwandike hau tondu hena matangigikwenda matingikwenda uwe mundu wa muthemba ucio kwenda andu matari thamiri ona ti ati mundu oke na kiria ni kwirwo yes ni kwirwo hagire gavana omwe nderirwo ati na unfortunately ni acokire akirutwo na akiuma giti-ini ucio nderirwo atiriri ungiamwirire wina kaundu mutwike ni mwetania mbia ri ino twike akimwira ni ma ni kuoneka ri akuragia wiku akaura ngari kingora akaura ngari kingora ndio zamani yau weha de haidi ya bypass reke njuke ona magio ni bypass aza ati ungiamwirire uhoro ucio kanerwa mundu ucio by the way ni guhindi arakinya ni kuingira araingira na aumite nja wa bururi na ndege yake ni ya thaathita agakwira ati ni mukungora wabici mukungora wabici na ti iyo ti ile ya muingi aza yake private yake mtampata huko. Yes. Nikakwenda kwira atiriri no nginya ukorwo thamiri yaku iguo tondu relationship yaku na Ngai ni thukagio muno ni relationship yaku na andu. Yes. No ri ureiga no ri uraikara maundu mangi uiguaga ati ni mona ndukumenda na ndungimenda ona hakuwi nawe ugekora ati hathiri undu tangaja ni umekire na reke we haria nereke jugaga haria hatienda mundu akiria au kwa andu magatuirwo acio na raiguaga Jesu Kristo igaga maigaga meraga Jesu atiriri ati twahunjagia na ritwa riaku akakamera umai nie ndimo ni twarikaga ciama umai nie ndimo out danger akimera uguo tondu everybody saw them they were there. Yes, but relationship yao na Kristo ndiariho was very poor. Yes, kwa ko hakire haritu riu ndimenyaga balance wengi ukate tondu ona ithu turi areme tondu he handu na ongeikio ona ogakiro gakiuga ni badena relationship yakwa na Ngai na ndoi no reke tu ni Ngai akanjiguira tha niguo ona ni no koko ni mutongoria wa bururi ndingiri guku ndingiri guku tigo imukiregera ko yetinda yo mukigamba kuate mukijitaga flying doctor thira wanyu thira wanyu
It happens. Yes. Tondu riu relationship yaku na andu na koigua ndakwira tariu mburi iria uiguaga ni ciaiywo muthindi akarima mburi tana guku gwitagwo na cundaca na kuria kungi murimi ucio kaigua ni arima ni arithitie mburi na mburi 200 oco kaigua ati utuku umwe cioka ciakuo na ni ciathie na kuria mburi ciagwo na kuria ng'ombe ciagwo ndi wamenya indo icio ciothe ni ikoragwo na ready customers mburi icio ikoragwo na ready customers ng'ombe icio ikoragwo na ready customers. You're getting it? Na mundu ragura tondu haria buciri-ini we mwene buciri he knows. Yes. Nyama ni cia kuiywo. Niaramenya ni cia kuiywo. Na sadi ukimwona arutite rurimi amukire Kristo. Ona uriwo ukariwo karirwo anduira. Ndio aruru raihu. Agiro nginya gatamba ya. Akauta utio ngone mutungati. Okone ta kwanyu agatobokerio nyamu-ini. Endagia nyama cia kuia. Aya na gaonda. Ng'ombe cia thĩnjwo na kũu mũtikĩndehera kilo ta 800. Yes. No cioneke weekend ĩno. Roi ni kuoneka ingĩkĩaga atĩa. Andũ marakĩrĩithia na ingĩkĩaga. Ndũkĩhũrĩra ona mweka atĩ mũgĩikũrũkia by the way. No menya niĩ ngarĩ hacia kinya. Atirĩ thĩna. Atirĩ thĩna wewe nĩ wĩ mũndũ witũ. Tũtiriganagwo. Ũgakoraga mũndũ thaa 8 cia ũtukũ nĩguo aramũkĩra mburungo. Akĩamũkĩra mburungo na nĩ Saturday. Saturday rũcinĩ. Aracomorete rũrĩmĩ tarĩ rwa nduĩra mũkĩre mwĩrĩ wa Kristo. The relationship yaku na andu na ringi ni undu wa meririria tondu maya mothe makoo meririria ni meririria Ngai ni akwehete gia gukuigana na ni akwehete kiri obataire no ni meririria magutindikiriria tondu riu ndukiri tondu riu tari ugikorwo na kabuciri handu na tari ugikorwo na kabuciri kuria mugutha ugicemanagia na andu acio akiri mokaga ni nguragia atiri no kurehagira nyama ni thia kora githijiro ndegeragira githijiro makwenderia ati riu ku kilimo thaa ici ni 570 ithu na ithuĩ tũthĩnjagĩra kũrĩa Ndagurĩti no niĩ no ngũrehagira haha na ngagũkinyĩria na 5 ũndeheire haha ngũreheire haha na ciĩna nginya mũhũri na kila kĩndũ kĩndũ ĩtarĩ kona kila kitu nyama ĩroretwo handũ kĩndehere rĩrĩ ndehera Friday no nyambe nyone quality nginya ya nyama ĩrĩa ũkorwo nayo na ngona nĩ ũkandambũra ndehera Friday no ũkahũra thimũ mũhũri wĩ hawe nayo kaonda mũhũri wĩ ha nyama icio nĩ mũhũrĩte mũhũri ciĩ freezer-inĩ ng'ombe ya mũtumia wambe aka 7 tera iro macihũra mũhũri we mũtumia gũkwage ndiraĩ na kagombe kangĩ Ngai anjiguĩre tha kau noko niĩ ndĩrekamagĩra ngona karia nĩ manjĩka ũru mũno makĩria na ndinamenya ũrĩa gũthire tondũ niĩ ndineigua mũtumia ũraria ndĩ wa ndigwa mũthuri wakwa ndigire rĩu ndĩna mĩaka 12 kuma ndiga ĩndĩ nawe ũroria atĩ nyama ĩyo nĩ mũhũrire mũhũri othe wena nginya mũhũri mũthondekete nginya mũhũri ũguo ithe wa Bogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Nina ni njĩtagwo Katatũ Kĩhomoka. Oh yes, na ndaria ũhoro wa Nikodemu, ndaririkana ũhoro wa Nikodemu. Mamũiguĩte? Ũrĩa wathiĩte kwĩ Mwathani ũtukũ. Yes. No yarĩ ũ by the way. He was a great Jewish teacher. Na arĩ mũfarisayo. Na arĩ mũndũ wohĩgĩrĩire mũno maũndũ makonainie na watho. Na ndaririkana ũhoro wa conversation yake na Jesu na ndeyũria nĩkĩ kĩngĩtũma athiĩ ũtukũ athiĩ kĩ ũtukũ ndaikara ũguo tũrĩ haha tũkĩaragia haha ndeto icio tũkwaragia na Stacy ũhoro ũcio wa Nikodema rĩ ũngĩmũrora wega Nikodema thĩinĩ wa karũgano gake rĩ waima thĩinĩ wa Johana 3 rĩ tondũ nĩho akoragwo rĩ hĩndĩ ĩyo mararanĩria na Jesu rĩ na athiĩte ũtukũ rĩ nĩ ũcokaga ningĩ ũkamũkora Johana 7 arĩ o hau Johana 7 nĩ akiuga tũtigũcirithia Jesu thaa ici na tũtingĩmũtuĩra mũndũ tũtamũikarĩtie thĩ nĩgetha tũmenye kĩrĩa ekĩte na ũru wake nĩgetha tũmũtuĩre kuma hau harĩa mũico-inĩ biũ rĩ harĩa mũico-inĩ
Jesu akua ri I think ita dress ira ni kindu ta Johana 19 Jesu arikia gukua ri ni atwaraga kindu gitagwo mahuti manungi wega na mane Jesu arikia akirutwo haria mkire-ini mutharaba-ini ni mundu gwitwo Joseph wa Arimathea ri Nikodema ni agwetagwo ndakira ndona atiriri ndu no korwo kuri andu aingi muno makoragwo mari a kanitha wa Orthodox no ni amitikenda aza moka gotuku ndi kuri andu aingi muno a kanitha wa Orthodox mathi amitikenda either should be the no korwo kuri andu aingi muno makoragwo yani there muthenya ya gatoreki utuku ri magakorwo dini-ini ingi the same even politically Nikodema ri muthenya akoragwo mufarisai utuku agathie kuria Jesu atiriri maundu macio wikaga ri marakionania wi waku maiguru we fi kwina andu a two term makoragwo muthenya makoragwo maria muthenya makoragwo maria ai gwake magatua me neutral matire maramenya mena ku until death Nicodemus ona thutha wa ukorwo ndacemanirie na Jesu ri nginya guka gukua gwake ri umenye ari o mwarimu wa watho koguo ndari handu ehaniriire na Uyahudi na ufarisai wake tondu ari thiini wa gikundi kia Sanhedrin if I remember so well group inde yo ri ndari hingo aumire no cieko ciake na maundu make ri matiatwaranaga maratwarana na mundu hana mukristiano no igwa nginya Jesu akua Jesu akua ndi aroneka haria chapter 19 ye hau agitwara kindu gitagwo agithikwa kirutwo mutharaba-ini atwaro kaburi-ini mundu gwitwo Nikodema hau no na guku ngiri ni aroneka akimukodem hau no ni ambite kuga ti wega mundu ucio tutuike ati ni twamucira cira mutwira cira tutamuthikiriirie manyita na ngwiciria ona korwo ni angioririo wega ri ni angeigire we ni wa one time ya Kristo no rio mwena urio nginya farisai akaiga ni two time throughout owe rĩu andũ makoragwo ona thaa ici nĩguo kũrĩ nginya mũtũrĩre-inĩ in life there are people who are during the day there are two time at night nĩwakĩmenya tũkĩrĩ o kũrĩa nĩ ũndũ wa indo iria itigarĩte indo iria irauma no ngoro ĩkoragwo gũkũ kũrĩa nĩ mwĩrĩ kũrĩa ĩkoragwo gũkũ ngoro rĩ gũkũ yothe na agakũithia rwĩmbo arĩ atireka ituhoe mwathani mwega ni tuoka mbere yaku utuko wa umuthi ni tukuonete ona ni tukuiguite nikio turambararia ritwa riaku utuko wa umuthi rora ndukata ciaku icitunganite haha ni iria muthamaki ngairanira na kayu kanene ka wanu tam muthenya akoneka akikira muthenya ri akoneka musafara-ini tugareke thirikari heo kahinda rute wira kamagwele ari njoku no korwo ni ndume no I think Nicodemus was a master class wakinya ndi horocio unaigua thire kwi Jesu tuku ndiri guthomera hau tondu ari mundu wa watho na he was an upright and moral man a morally upright person and he was a religious teacher no Kristo macemania nake akimwira atiriri kama no nginya ciaro ringi Nikodemu kamuria we nawe ri nikina ngoretwo nie kahora mundu agicoka atia he nyina ciaro ringi we nawe ugutonyera ku waroria Jesu kama ni mai na roho ni mai na ki na roho abatithio abatithio na mai na ki na roho kija andu Jesu akimuria we na we murutani wa watho ugikorwo toy atia maundu macio you know ni Jesu ra acknowledge ati he was a ni mundu wari educated ari muthomu na ni amenyete maundu ma watho the same
ona tha ici ni kuri oguo raigua andu very learned no interest ri cigakorwo cie beyond ati utuko mwena uyu muthenya njoku ni kwari ire yaka mweri njoku muthenya yone athi utuko akaiga umuthi ngumihinya na buraithi ngorire ingame no ndinakiaga kindu ndina itingirarira na ni mukwenie ngoro yakwa ko guku ukoria atiriri kana me ukinyite atari andu akoria Murang'a kana me ukinyite kwa atumia mekundu riga kwa ni makomaga ucia mararaga magitap tap ukira no guthie ibuti ajari tha kenda ukira no guthie kuri andu ona tha ici wana Nicodemus muthenya ni mwena uyu ona ni kuratuika nginya mwena ucio wa Wanitam na mwena nga wake kwa mario Wanitam no utuku ni mo kura mathia kugira indo moneka atumikaini mokamenya umuthi intero gutire umuthi andu acio matinaria gwakira ki umuthi ndio ni utuku wewe na ngwiciani mucokete kuigua ni turetwo huko twiko maratwita muru ndona thae mundu twendeti aca inyuĩ rĩrĩa twamutumire kundu kuu ri twamwirire you have the blessings of up there we have the blessings na inyuĩ tukamunengera blessings ku ndeto icio no ithuĩ tu no akorirwo we nĩ ũthiĩte kũgweta ndeto icio kuu nĩ taruo rũciũ rĩ he thikũ ici 45 rĩ Saturday kuu collect information Saturday kuu reke tukacemania haha rũciũ thaa 8 cia ũtukũ Nicodemus Kenera cia Mansai angihoka ati wi thayo ni watindia thayo Ngai ni akumenyereire na maria maingi ukwenda kuhingia muthenya wa umuthi ni mahingite na toguo wika ni wonete uhotani na ikoragwo tiguo kuri gwiragwo gakenera keo kia muoyo. Karibu sana thino wa tabarira ya homoka ya muthenya wa umuthi ni ngetwo Man Simon ni nani njitagwo kata na twoka kuhomoka exactly ndona maitura tukona kendari guku twina maitu uyu ngitucenjagirio oya witu ndathi maragwa iya ni wamenyagira riu utiganu wa mundu wa gicagi na mundu wa tauni muritu witu ndo ngombe kogo ndagitumwo agakame tia kame au takurio ciuria acokie no rimu kure ground arimi maiga matikenda horo ucio ringi uthiete kwariria horo wa gukama kana wa maguta ma gukama ugage ati erito mukamogoragwo ng'ong'o oritio ati murimi akamuonereria kiria kihare rungu wa ng'ombe ni kiondo thiru gukiona riu nikio ngugiciria twina Mama Liam ni Mama Liam ni Mama William kana etirwo au ariganena nĩ Liam kana yarĩ ũ Rael tutiuma kũraihu nĩ kũrĩa tũthĩnĩtio nĩ bũrũri ũyũ mũno kũrĩa tũthĩnĩtio nĩ bũrũri ũyũ mũno tũtiuma kũraihu bata tumaitoka-inĩ cia Kenya bata tũrĩ gũkũ we are still within Mama Rael ndiye tuko naye hapa. Anything has changed since we last met in terms of status and all the things that we ask about? I believe we just met like a few weeks ago. Ti maundu maingi macenjetie kuma rio urakoma uria wika ni ho ndiroria ni ho turi kana wonete mundu Biblia yugaga andu eri ndega gukira umwe una katika skuski mundu ni taero ndo mweru na guo we arenda mone kumukania ndarenda we hata ukiuria ukinganire mitambo-ini ndo ya riu reke tuthiete wega haya get ready tuyohoro kwina undu mweru wonekete koguo no tuhure honi kuria ni gwitagwo atia gwitagwo atia gacagi kau gwitagwo atia merere koguo no tuhure honi kuria merere anytime he handu urakinya ngaga gukuigua ngakuigua wega koguo mundu ucio ni mundu wa kugeria
ai rota bangi na rewika no ne wakogeria da confirm ito nduthiete uru wa no Nicodemus ora wathiete kwi mwathani utuku nduthiete uru tondu ninge ni uru muno tariu nie njurio kana ndina mutumia ngaigaga ati ni ndirare ati we uranjurio u ni urarengarengeka ora nyirabrozo ngeigue kana igwa ni gucho ati uroria u te mutumia ni ukindorogwo ni uratari mundu aguo korwe na mutumia andu akorera mbara ri tikama urengeke she's taken no era tukauga oguo you are gone, you are kaput, you are off the shelves kana mundu igaga ati ndaigirirwo shelf ya kana ndi ya gatatu riu oturathie karibu tatikwirega na tunike tutirakemenyete ni ugicenjetie kuria kiria-ini Facebook status ndui ni nyona andu ni macenjagia that is so 1940 nducenjagio riu mwandikaga ki status inde nothing. You leave it at that. Yes. So there isn't about sijui amipoka complicated. Ati got married. Yeah. Asa. Utiri ndo tosi. Asa. That is so 1940. 1940. Ego todo aria twina onio maracina thukuru ri. Aya aria mbeko giari. Mariuma uko magacina cia bururi uyu turiganiti. Aya aria mbeko cia gutangiga ndu gucenjia. No, things are tough bwana. Things are tough. So no ukirio haria uikaraga. Ndirio hau. Good. Ndire ndirathama. Nduthamite hau. Haha tuiguaga ati ni muthiaga utuku gutembea mukoruro go mukambatira ya pari muikurukiirie ugo gukwa mundu wendagia nguo mucokete ni hau. Ni hau no ho mari. Etagwa marurui. No ho mari. Reke tiga kumeheta uguo no ho mari. Haria riri. Haria makuria mageraga. Kuria matuikanagiria. Guku ni garden estate. Marurui. Magacokera riu iri ingi. Mugi wa horo ri. Augire woko yo ni abata muno. Tondu akitukanio na gathitima yakia ikamumurekera. Ehere kahora. Kogo woko yo ni herothi. Mundu macio ndaria. Ni woko herothi. Mundu ni areka undu kareka mukenagia. Very true. Very true. Na karibu sana. Asante Merere Finest. Thank you so much. Good to see you guys. Good to see you too. Tumefurahi sasa huyu naye etagwo Stacy. Wa digital. Yes. No gukorwa akitupeperusha nginya kuria gwitagwo TikTok. Na Facebook. Na Instagram. Thimane ati mutakijete TikTok kwa andu makoma maturengete na magatuikia ku. Kameme ukaga ijerere. Hey. No, but it on your premium. Yeah, it is. Original. It is the original. It is the original. Ona se tu akweke ndo githukoma gwoko. Asa TikTok ndithukumaga. No wekire live stream. Oh, live stream. Andu mugaga tap. O gift o. Andu magutumire gift. Atu tumiro gift. Like. No na riu ta TikTok re. Na no utumirwo Lion. Lion is equivalent I think to $40. Now, okay, fine. Da gutumira Lion ukumiona atia? Ego muruthi. Asa. Wa. Ahora ndo njira ndi mukuru muthu au de pare kidogo. Au di hoy hau. We ndio tapitheti. No gekiro muruthi. Ndire kiro ndo he mundu anjira ni njikirira. Muruthi. Ta he horo ucio tondu mwana ucio ndire ndamenya. Uthiaga atia? Ele ora thomithagia. Ndi ngwiraga atiriri. Ni kwi maundu njui na mamwe itoi. Ndukimenya maundu mothe. Ndi ndamenya uhoro wa live, ndi ndamenya uhoro wa tap, ndimenyete ndeto icio no koru ni hinda ni riri kimendire. We maundu maria njui TikTok atakiri mo ui. We no aigua athire mbere kwa muruthi. Ni guthie mundu wa njira uhoro wa muruthi. Thia ni guthikiriria andu marauga atia ku.
asa leo ndathie live na TikTok yakwa ri andu makambiriria kundumira iheo kuu ni ukutumirwo roses ni ukutumirwo muruthi nie uyu akiuga ne $40 nie njui ni ta kindu 50 oguo cia Kenya ta rugo harite ri na kuri andu no ai mundu ngutumire 3 miruthi 3 kana no ko live imwe Kenya utumirwo no ko riwe hakuhä ria State House utumirwo miruthi ti mundu we bypass ti mundu we bypass ukiutumira miruthi 3 ndire ndatumirwo ni mundu anjiriria ni ngora live ringi tareke turania atiriri koguo riu we ndi uramona acio aliko acio riu uretia miruthi tiko metia urametia nie stream magariri ando ara bandi ire ya Redigo ekeina TikTok yes gama stream live yes gama stream ri uroka hau waingira ni nyonaga ngona Mansai Mo joint yes uga comment no ga tap nigetha riri live yo ndika hang go tap no ra tap hihinya we kana uria we waingira ni ndaingira uga tap ndi mucie gwakwa kogo wina wira urahe no muruthi no waku ola muruthi kire yo kuhe no ndi ndagwa muruthi twikira rwimbo ruria rwa muigai rwa mundu gwitwo ria etagwo atia mundu witagwo ria murwaru witu rwimbo ina garukorurwa muno ruga gokombo riu no wathira na we athiro handirirwo aya riu ni redia go tap nigetha live ndika hang nigetha thie na mbere go stream wega akoni rwimbo riu uti andu ri hang na no gukorwo real time haya riu we koguo wira waku no wamekira wira waku no wakumera matap na ona ndigutinda ngimera ni moyo maingira live ine yakwa mabataire go tap na ona ni no ndira tap nigetha ndika hang riu no tuyuke he mahwa mundu arakuhe mahwa nikira wi mundurume kana arenda atia nawe ona nyingi to icio ciari ni naigua mahwa la muruthi Carlos Flower etio naigua ni ndari watiriri mundu arakuhe mahwa atera baro ungeheo to ingito gungi ukambia ni bia to mahwa tu ni tihwa tihwa nasa haya ni ndakeheo muruthi ngutwara ku ugucoka urute hari uri urutagwo account ine riu hau tondu ndiraheo riu ndiramenya no ndirirwo ndaheo ni ndionio riu wajiko hau no watwire eka atiriri itia munyamu reke twitiria haha muruthi nigetha tumenye ati tuhei muruthi ndakate gutonya ne tumenye process ya kuruta riu tutingimenya tutari naguo negora jiko anitagi page yakwa ya TikTok ona kiria ungieka ri tha ici ri kiria ungieka tha ici ri kuingira ungiingira TikTok live eni tuingira live twikirwo muruthi tha ici tumenye atiriri muruthi ucio ri utekirirwo ndungimenya uria kuruta atiguo no nginya twikirirwo muruthi nigetha njigua ati uguo njigua ni 50 na ni kuigua njigua ati ukaoka bau muruthi ucio tutiekererwo no kigambe ona gawature maundu kuruta onenda kuripasi athano wambe ogambe tumenye kwi muruthi koguo we maita maria utonyete ri urekirwo muruthi ndi ndirekirirwo okay uhoro ucio ni uhoro wa ndigithia na ni uhoro mwega ni ndiro uhoro ucio ndo uhoro wa lion ndi uhoro wa lion ni gutonya ni riu andu aria uigua maturaga nyamu iyo ri live icio ri cia TikTok ri iyo ni the eyes on the prize yes iyo ni the prize na muruthi ugikirwo ni mukenya to kuria nginya mundu ungi wiho etagwo atia Stacy uria wikaragirira andu etagwo he mundu wihowekagirira andu hakuhi othe gukuo na ndamenyeka mugikuyu anonymous mundu utoikaine tu mundu agagwikira na ndaugaga ni ng'ania Stacy tukingire tugikirwo muruthi umwe we no uria urutagwo riu no nginya ukorwo na account ya PayPal ndona mbeca ciroka in dollars niguo hote riu ku withdraw uguo no nginya ukorwo na account ya PayPal kumihingura akiri undu munene PayPal riu nigetha uruta muruthi ucio okay na mundu akuhe muruthi uguo niki hindi oreka ni ku nigetha uheo muruthi kumahe story
unakaa tu hapo unapiga story ukama entertain ndio no muigire live nyinyi wawili o mundu e mucie alafu mfanye match no ego no tuigire o mundu e mucie ni ko invite live ine yakwa wewe twara nageria hau no ndu naithe tonginya ukihurire mbere tondu wa Tiago ngio ukihurire mbere nigetha menya ni urathie live ukimenya atia we uma TikTok ando ndurajerire Juma ukuma mbere yakwa kodi ngio bako kule kwendere igwite muhunjia akira andu horo wa safi kule ni thia ngerire itaina maundu maingi ngathika ngirire ndi ndamenya gwe kundu kungi guthiego njuyo kungora gaturugano na andu kuu no guthie live ndiwe hasa no ndiwe no guthiego live wena followers ya doigana ndiwe aya itakire ndekira kindu TikTok process yako ni mrefu no ndiye ndekira kindu TikTok by the way niona ngebe ndiye ndekira kindu TikTok tondu ndiwe ka ni kirago ni ndu waje kuinaga kou uguo njikerio muruthi kaikare neko lip sync tiko ina koina live no lip sync nyimbo ciene kana we mwenyewe uine kirathi kiwa kana tukuwe ndi woge following ndio ya koinasa muthuri ndio ndu wa muruthi koinasa ndukaine koina nyimbo ciakwa ciaku no uine ciaku no uine ngairagira andu nyimbo ciakwa na ndu wega neterere ndio gukona ni mwaregire kuhuragira nyimbo ndiega ni bia mwenda gatia mwaregire kuhura nyimbo ciakwa na cio guku ole TikTok ne kwole andu othe marathi ku marketing nyimbo ciao ugathie wathi ona ukurukora ku akaina ndiroi we no guthi ona ndukuina no ku lip sync oguo tu kanyamu kada kemo na nduthu riu guku nimekumenya wa Bruno TikTok ndiro classes kuma gwe Stacy tondu muthoni ura ndari atuhende tota icio kata koragwo guo ona kada ko TikTok ndakuri mwitu ni ari kurata ithuke na tari itheru kinya maito hare okiyo akinya hau Rau akuria andu marakenera ni thia ndatonya ku muthuri ri ni ndiri undu ungi ni thikiririe na nyone tundu hiare ni thea njoke nyume ru ndikomere ndikoragwo no koguo ni guthiagwo live tare no ni ndina followers ndona ndina ya followers 11,000 TikTok yes na ni higo ndiraingirie ndi gwiciria ndina mierita 3 na 11,000 followers yes yes haya riu ri tungika atia nao ando acio we nao ndete tungika atia nao acio we nao tondu igua ku tari kwega gukira Facebook ko ni kwega tungika atia nao andu aya ndu no tumenye uria tungika nao haya maono mangu tuteithia muno we menya uria ungika no riu tungithiaga live ri yes no tuone indo twahota kuona muruthi tukiuma guku tukona miruthi ino miruthi iri ni no muruthi ni ndarigwo muruthi 50,000 ndirenda mundu wa Kenya ungugutumira mekuo ni niona ni njiguite mundu akira mundu wa Kenya akamwira ni ndirakenie muno ni kuni gift na aracokara na muruthi wa Kenya wikirio wa Kenya ningi ukugerwo PayPal nigetha ona wikirio ciothe ndwire gutikire TikTok ya Kenya ya maciringi ndaguikirie cikire handu atija kigeria muruthi gutumira mpesa handu atija ikigugeria muruthi ni ri ndaguikirie cikiria okay de maundu maingi itoi no wega no ngai agiteithia ati ndigakiume muoyo-ini uyu tathiite live itaikeirio muruthi niguo wina bata ni wega ni ndakwirire ugokaga icio tutingiamenya kairi tukeage kerigagiria na maundu gegaika akinyira makinya maito riu ona kondu ma ndingiamenya uhoro wa nyamu ona no twike na account yakwa we warie ngaria na nguhe account yakwa ngaria account ni yaku ngwaria ndi gwaku we gwaku no gukuhe login kana nä ngå ka gwaku maitå ario yaku
tondu TikTok akere thimu-ini yake thimu-ini yake ngithiĩ ndĩrarigwo kana ngwaria ndĩ gwake asa no password ngukuhe hau ingĩakũra reke ndũme mbũrwa nĩwe na mathaa mega nĩ kuma thaa 7 cia ũtukũ ngoragwo ndĩoni ĩni nĩguo andũ makoragwo rĩu TikTok from 1 to 3 macio nĩ mathaa mega we ũmenyeire kũ atĩrĩrĩ kai Saturday ndakĩrĩ live Saturday ndari live na ndari thaa kenda cia ũtukũ na ndari na andũ 25 meroragĩra tondũ metiwe meroragĩra bandi ĩkĩina no rĩu live yakĩrĩ yakwa live nĩ yakwa nĩ ndamenya rĩ sasa uko tap guys nĩguo ndĩramera matap tap guys tap na cia hi live ugaga tap na share hi live share you share you share hi live rĩ mũndũ nĩ agũshare live ĩyo rĩu ũrĩ live anigetha andũ arĩa nao mamũfolowĩte rĩ mone live ĩyo mũnja wa Nigeria ndaiguĩte akiuga TikTok rĩ nĩ ĩrĩ kaũndũ na darkness ndambia kuona tarĩ guo hii aigua thaa kenda cio tukũ nĩguo ndĩra andũ share hi live rĩ agera cio tukũ na andũ hĩndĩ atĩ nĩguo mokĩrĩte nĩguo meku makoragwo magĩka atĩa thaa kenda oiga nĩ from 1 to 3 from 1 to 3 hapo macio nĩ mathaa prime enye nĩ mũgwĩtĩkia rĩu no menya waingĩra hau ũgakorana na andũ angĩ me live TikTok nĩ rĩu mũkanjia gũthaka match mnacheza match nĩ kĩ ni kama mnashindana tunashindana kufanya nini following yako sasa andũ magacindana yo kutap andũ rĩu maracindana wagĩa namba nene rĩ no guo ũragĩa gifts nyingĩ ũkĩagĩkua tũtoĩ ũhoro ũcio tiga nĩwe maitũ Ngai akũrathime amina na gũtũũrie matukũ maingĩ tondũ maitũ wĩ haha ndarĩ atũhithũrĩria thirio no koretwo akĩrĩa mbeca wika na tũgĩthomithio maũndũ macio matiarĩ kuo ithuĩ tũtioĩ ũhoro wa nyamũ ĩyo nĩ tũgũkĩingĩra nyamũ ĩyo nĩgetha tũthiĩ live nĩgetha tũkĩone nĩ atĩa mũrũthi ũkuma kũ koguo gũtirĩ handũ mũrũthi ũtangiuma thĩinĩ wa thĩ as long as wĩna following ya kuma andũ 1,000 wĩ sawa following ya kuma andũ katakĩrĩ na 11,000 koguo mũrũthi no ũke ũngĩgakĩingĩra mũthuri ndũkanakĩinga nĩwe niĩ ndiendaga maũndũ maingĩ wendiendaga maũndũ maingĩ no ka VSOP niĩ ndĩhorerere ũnjĩrage atĩ nĩ wararama mũnyamu ona ndakunda kuna no ũnjĩre na mĩtaguo tũranjecia mũrũthi tũkĩnyua mũnyamũ ũcio tũigue wega thengio mũno karibu sana Waithe wa Bogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati